Hello again. Thank you so much for subscribing. My name is Susan Muita. You're watching True Living Show on Sky Cable TV. And on the show, we are having a live audience and we'll be open for any answers and questions and comments. So I will talk about some of the tests that could save your life. What are some of the tests that you can choose or your doctor can choose it for you that will be able to save your life? The first one is abdominal aortic aneurysm. You know, when it's called AAA, so you can be screened. And where it is done is usually on your aorta on the abdomen. So when it is done and it's found to be positive, then a care can be taken of it, preventing any aneurysm in your body or in your stomach. Another one we'll talk about is your blood pressure test. So let's say you have a physical, and when we are talking about all these tests, we are talking of somebody when they hit the age of 40. So blood pressure also is good because it's a determinant of if you are having high blood pressure or you are having any cardiac issues. So if your blood pressure is abnormally high or too low, then you have a chance of being treated with either medication, changing your diet, changing your lifestyle, exercising, or reducing stress. And that way you'll be able to know if you have high blood pressure or if you do not have. And if there is any comment, question, I'm open for that now. Ndina kiuria Odia. na ngwamba gũkũria gĩkĩ kĩa abdominal aneurysm. Sometimes are really hard for common ta ithuĩ who don't know these paramedical terms. No ũtwĩre, can you chew it down for us? Ũtwĩre nĩkĩ kĩu na nĩ mũrimũ hana atĩa na ũdiagonize-agwo atĩa? Lately kwĩ rĩmwe wĩiguaga mũndũ nĩerwo ũcio nĩaragĩire na aneurysm, tuge ta nda ĩyo ngugaga nĩ ya nda, harĩa mũkiha wa aorta wũikũrũkĩte. Nĩtũĩ aorta yambaga ĩkaima ngoro ĩgaikũrũka ĩgathiĩ. Koguo harĩa hatestagwo for that one rĩ nĩ handũ nda-inĩ on your right side, hagathikĩrĩrio. Ũgathikĩrĩria na ta stethoscope ĩrĩa ndagĩtarĩ ahũthagĩraga, nĩ ũkũmenyekana kana mũkiha ũcio rĩ nĩ ũtũrĩkĩte kana nĩ haraikaikania. Ndikaga kĩu nĩkĩo Gĩkũyũ kĩega, nĩ haraikaikania gũkĩra ũrĩa hagĩrĩire. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũngĩmenyekana kana wĩna nyamũ ĩyo tũrakiuga aneurysm ya aorta. Rĩu aorta nĩ kĩmũkiha kĩnene kiumĩte na kũu ngoro-inĩ gĩikũrũkĩte. Na rĩu fatality yayo rĩ rĩrĩa wĩ mũrwaru mũno rĩu aneurysm ĩyo rĩ ĩlindaga tukĩ nĩ mũrimũ ũrĩkũ? Ndũĩ nĩ mũkiha ũtuĩkaga thakame ĩkaburst yumĩte na ngoro, so it's life threatening. No ta ũrĩa ũngĩgĩa stroke ũgĩe na aneurysm ya mũtwe nĩguo kana ya ngoro-inĩ. Koguo ĩno nĩ aneurysm ĩ haha nda-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ werewa hau. Koguo nĩ aneurysm nĩ mũrimũ mũru mũno tondũ nĩ kĩndũ, nĩ mũkiha ũthire watathũka na nĩ mũkiha ũkuĩte thakame nyingĩ. Koguo ũngĩkwo test ĩyo haiguĩkane ta haragũthagũthana mũno rĩ, nĩ hekũmenyekana atĩrĩrĩ hihi wĩ hakuhĩ gũtathũka, hatirathiĩ wega. Koguo ndagĩtarĩ nĩ megũgũceka more. Na ũngĩkorwo wĩna aneurysm rĩ nĩ kũ-prevent gũkĩra rĩrĩa ĩthire yatathũka, o ta ũrĩa tugaga ũrorwo ũtanagĩa stroke. Ũguo nĩguo ĩhana.
Yes. Ewe again you screen for bowel cancer, bowel cancer screening. Tondũ nĩ tũramenya atĩ thikũ ici rĩ cancer nĩ cingĩhĩte mũno kana andũ aingĩ nĩ maradiagonizewo na cancer. Na bowel ya cancer rĩ nĩ kuga atĩa? Ũrorwo small intestine, ũrorwo large intestine, na colon, ũcekwo kana wĩna cancer system-inĩ ĩyo yothe. Tondũ nĩ tũĩ nowadays kwĩ mũndũ ũrathiĩ akerwo wĩna stage 4 ĩramenyekana too late. No korwo harĩa wakinyia 40 nĩ wacekirwo rĩ, hagĩkorwo hena gathĩna nĩ kambia kuonekera kũraihu rĩ, nĩ ũgũthondekwo. Ona bowel ĩyo nyene tuge ta rĩu mara marĩa manini small intestine kana macio manene rĩ, hagĩkorwo na gathĩna rĩ, ĩtathiĩte mũno rĩ, nĩ matinagio makanyitithanio na marĩa matarwarĩte na life yaku ĩgagĩthiĩ na mbere wega kana life yaku ĩgakĩprolongwo. No ũngĩgĩikara mũno ũtakĩrĩ wa screenwo nyamũ icio rĩ, rĩrĩa ũgathiĩ wĩrwo wĩna stage 4 rĩ, stage 4 ĩkĩrorwo ĩthiĩte mara-inĩ mothe rĩ, nĩwona? That's why you need to be checked in time, like when you're 40 it can be done early ũngĩambia kũgĩa na gathĩna, but that's where they start saying you be checked when you reach 40. Another one is the cervical screening, especially for women. Nĩ wagĩrĩirwo gũcekagwo hau, na ĩkoragwo like every year. Na angĩkorwo ndĩngĩhotekeka every year, every 2 years. Ndũkanathiĩ mũno tondũ nĩkĩo andũ aingĩ magĩaga na cervical cancer. So it's always good to be rechecked and be checked, especially by your gynecologist. It's very important. Na angĩkorwo hena kĩũria no tũgĩgĩthikĩrĩrie kana comment or anything. Nĩ ũhoro wa ma atĩ cervical cancer ikoragwo some kind of an STI kana it's just a myth, sexually transmitted illness? We could say it could be, tondũ kaingĩ if you are having cervical cancer, it means first of all the hygiene there, tondũ nĩ gĩko gĩthiaga gĩgathũkia ũkarwara kana any other, cancer we are not 100% clear what causes it, but mostly people hygienically who sorry to say, if like uncircumcised people, yeah. So sometimes they tend, because of that skin, a lot of dirt and bacteria can hide there. And then if you have sex with them, then that dirt is left there. So the dirt, that's gĩko, nĩ gĩkosaga mũno mũrimũ ũcio. Ndiũ kana hau ndĩkĩrĩkiria. Koguo no ũkorwo wĩ STI na no ũkorwo nĩ acquired na nĩ hereditary. Yeah, it could be either. But cancers nyingĩ itimenyekanaga, but that one is a major one. Ĩyo ya gĩko. Ya gĩko. And people also who have multiple sexual partners, they get it because they are getting little dirt there, and all combined it becomes a mess. Yes. So, and another one is the cholesterol test. Ĩyo tũtirĩ tũratigana nayo. It's a big one. Tondũ nĩyo determinaga about the cardiac issues. Na rĩrĩa wa hit 40, andũ aingĩ thikũ ici, andũ aingĩ me 40 nĩ marambia kũgĩa na heart attacks, small MIs, aneurysm, all these cirakoswo tondũ mĩkiha kaingĩ irakorwo ĩthinganĩte, tondũ diet iria andũ mararĩa cina cholesterol, especially a lot of red meat,
Andũ aitũ nĩ marĩaga red meats mũno, irio cina maguta, especially maguta ma nyamũ. So mwĩrĩ guo mwene ũnindaga indo vegetables, indo natural, not more of the fat and the meats. But if you have to have them, have more of the white meats for the diet side. Na angĩkorwo nĩ ũkũrĩa nyama cia red meat, just eat little here and there. Not hingo ciothe nyama cia ng'ombe, cia mbũri, cia ng'ombe, ũgĩcenjia ng'ombe ũracenjia na mbũri, kuma mbũri, ng'ondu, those are red meats. So try to eat more fish, chicken, irutĩtwo skin, tondũ skin nayo ya ngũkũ have a lot of cholesterol. So nĩ wega mũno kwĩceka. I don't know if there is a comment or a question on that part of that one. Or if none, then we can proceed. Then there is another test which can save your life once you hit 40. It's called NHS Health Check. What I mean with NHS Health Check is a test which is done for people who are between 40 and 74, who they don't have any pre-existing conditions, to eliminate any probability of getting stroke disease, heart disease, or kidney disease. Then the last one we are talking about is checking on your skin. That one you don't even have to go to a doctor. Yourself, you can check on your skin. Once you hit 40, the skin sometimes starts to change. I've seen many people, it's hereditary. Andũ angĩ nĩ mambagia kũgĩa tũmama. I don't know whether you know that, some spots on the skin. So you can also be able to see, ũngĩona skin yaku ĩgĩcenjia kana ĩna kamaki handũ. Some skin disorders, ingĩ nĩ tũ-cancer tũranjia, tũ-growth, tũmaũndũ tũingĩ, ngothi nĩ icenjagia. Ũrĩa ũrakũra noguo ngothi ĩcenjagia. So it's good to check. Ũngĩona kĩndũ different, go to your doctor, go to a skin specialist, let them know, look for another person to look at it. That when you komenya, and some people, even previously we had talked about diabetes, nĩ ũkũmenya ngothi yaku ĩkĩambia gũtuĩka too dry. If you don't know whether you have diabetes, ĩgĩkorwo too dry and you don't know, no ũthiĩ ũcekwo your blood sugars. Ũkĩmenyekane if you have blood sugar is high, so you can catch up. And that's why we are saying these tests, they are for checking or they are for saving your life, because when you do all these tests, you might be able to catch up something different, and you might know whether you have a certain problem which can save your life, which can prolong your life. And before we bounce out, click the button below and subscribe. Let's meet again next week, same place, same time. Until then, stay blessed and healthy.